yothe andũ othe magatigwo magegete. Nake mũini ũcio etagwo Jack C. Joe. Wapi makofi ya Jack C. Joe? Wapi makofi yake? Wapi makofi? Wapi makofi yake? Wapi makofi? Kiuga gwitu nĩ kĩharũ ndamenya wendo mũjumbe witũ twendete naguo na ndaikia maitho matũra maitũ no kũnyoroka ngagoca Ngai koiga ndĩndĩ Nyoro arorathimwo ngagoca Ngai koiga ndĩndĩ Nyoro arorathimwo. Wothe ndĩndĩ Nyoro nĩwe na memwe kũruta wĩra na wa maitho ti wa rũthiomi thukuru citũ nacio irametameta ta njata ngacokia ngatho koiga ndĩndĩ Nyoro arorathimwo ngacokia ngatho koiga ndĩndĩ Nyoro arorathimwo. Nĩarathimwo na ongererwo hinya. Gĩthomo nakĩo mũjumbe witũ ndendaga itherũ masekondari ciana irĩaga wega kĩrĩu kĩharo yothe wĩra wa mũjumbe nĩũroneka ngemi nĩ igambe gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra ngemi nĩ igambe gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra. Ngatho nĩ nyingĩ kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina twamenya bara bara citũ nĩ ithakarĩte matũra mothe tũcĩra twa gũtonya thĩinĩ Ngai nĩ mwega nĩatũheire mũjumbe mwega Ngai nĩ mwega nĩatũheire mũjumbe mwega. Thabina nĩarĩkire na mũthenya ũmwe mũjumbe witũ maũndũ maingĩ nĩegũtwĩkĩra ithuĩ no mahoya tũrie mwene Nyaga mũtongorie ngemi nĩ igambe gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra. MC Ibero. Konyoroka. Konyoroka. Yeto wakena. Wapi makofi yake? Tumpigie makofi. Ena guo njerũ. Nĩ mwamo. Wapi makofi yake? Wapi makofi? Wapi makofi? Nĩ mwĩharĩirie kwamũkĩra mũmbunge wanyu wa Kĩharũ? Nĩ mwĩharĩirie? Rĩu no oke. Wapi makofi ya mheshimiwa Ndindi Nyoro? Wapi makofi? Karibu sana mheshimiwa. Haya. Haya. Thank you. Haya, asante sana. Ndikwendaga kuina ndigecambithie reke tũikare thĩ. Nĩ karwĩmbo ndĩrorĩra. Our MCA, my brother, mheshimiwa Macigo, na nĩwe wa mũnene gũkũ taũni, mheshimiwa Gathee wa Njeri wa kũrĩa Gaturi, mheshimiwa Bernard Rũirũ na nĩ architect MCA wa kũrĩa Mbiri, mheshimiwa Hannah arĩ mwarimu wa natharĩ harĩa Kambĩrwa, na mheshimiwa Gladys no mwanabiacara gũkũ taũni na nĩ nominated MCA, our chief Bwana Muna o hamwe na my other brothers akina Swale, Muru na pia Pius. Hao ni viongozi wetu hapo wa administration. Reverend Paris Ũrĩa twarĩirie na nĩwe ũyũ haha, na viongozi wengine ambao wako hapa, na wadosi wangu, wazazi wa Kiharu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Tonyorokie Kiharu. Asanteni sana. Jaxijo toka anini. Anga ndĩragũria gĩtenge gĩa thigũkũ ũyũ mũndũ. No ndona ta aratwarithirie Christmas na ihenya mũno. Ithuĩ twĩ thutha waku na mĩeri ta 6. Thank you mũno nĩ kũhũrithia rwĩmbo wega. Asante sana. Thank you. Ĩni hũra kabica kau. Aya, asante sana. Thank you mũno. Jaxijo nĩ jeshi ya harĩa Gakũrwe, aumĩte kũrĩa Gaturi na nĩ ekaga wega gũtũtumbuiza. Maũndũ makwa ti maingĩ, no wa mbere nĩ kũmwĩra nĩ thengio mũno aciari nĩ tondũ wa gũka tũnyitanĩre ũmũthĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũmwĩte handũ ta haha rĩrĩa tũkũheana bursary, itũmi iria main nĩ igĩrĩ. Kĩa mbere nĩ kĩgiĩ thirikari, atĩ we tũrakũhe mbeca cia mũingĩ nĩ ciendaga na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ transparency. Transparency nĩ atĩ tũgoka mũthenya marigici tũkamũtarĩria mbeca cia bursary nĩ ici na twagaya ũũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ, tondũ mbeca icio ti citũ tũrĩ atongoria, mbeca icio nĩ cianyu mũrĩ atongoria aitũ kana mũrĩ itonga citũ. Kaũndũ ga kerĩ, tene kwaheanagwo bursary ũkerwo ũthiĩ wabici kũrĩa ĩrĩ ya CDF. Gũkũ tũkĩrĩ wegega nĩ tũkuhĩrĩirie obici tondũ twĩ Murang'a taũni. No rĩu kĩrĩa twĩkaga, handũ ha mũke wabici mware raini ũtinde ho mũthenya mũgima ũkĩona kana ũkĩheo iratathi rĩa kuonania mwana waku nĩ mũhe bursary, tuonaga nĩ ithuĩ ahũthũ, wabici ĩkauma harĩa Ngeka ĩgoka ta haha Kĩharo, tũgoka na andũ othe a wabici ũmũthĩ tũkĩmũtungata tu ithuĩ tũikaire haha nĩguo tũkamũrĩkĩria na ihenya. Na koguo rĩu ũguo mwoka o mũndũ no arĩinũka na iratathi rĩa kuonania mwana wake mbeca iria aheo, nĩguo kũngĩhĩngĩcana thukuru ndũgũtinda ũgĩũka wabici nĩ twakũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. No mũrutwo ũkahũra thimũ mũtũmĩre thukuru, kana moka mid-term ndũkaninwo na gũthiĩ thukuru ũgate bia yaku na ya mũrutwo, ũkamũhe iratathi rĩu tũgũkũhe tondũ iratathi rĩu rĩhana tarĩ ceki na ĩna details ciothe cia ceki ĩyo. Koguo nĩkĩo gĩtũmi. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ũtũmaga nĩ wega tũcemanie, nĩ twendaga tũkeririkania o ithuĩ tũrĩ oho, ona ithuĩ tũkĩririkanagio kanya gaitũ ta aciari. Rĩrĩa tuoka tũkarĩrio nĩ reverend, tũkarĩrio nĩ mũndũ ta ũcio tũgwĩtĩte kĩũra, maũndũ macio tuonaga me ma bata, nĩ tondũ maũndũ maingĩ marĩa twarĩirio twĩ ciana nĩ aciari aitũ, mũndũ ndariganagĩrwo. Koguo twĩkaga ũguo o kwĩririkania. Nĩ njũĩ nĩ maũndũ mũĩ, no kwĩririkania nĩ kwega tondũ maũndũ macio mena bata mũno. Harĩ mũciari ndigwĩciria he kĩndũ gĩkĩrĩte mwana wake. Gũtirĩ ũtonga ũkĩrĩte mwana waku, tondũ mwana ũcio no achieve indo nyingĩ makĩria ma iria ona ithuĩ tũngĩ achieve. Na koguo rĩrĩa tũgũcemania nĩkĩo muonaga tũtakwenda kũmũtera mathaa, nĩ twendaga mũndũ ũkũgweta kiugo gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ gĩgũtũteithia gwĩkĩra ngia njegega ya ũreri. Na ndikũmacokera macio tondũ nĩ twarĩrio wega. No nĩ ndĩmũririkanagia kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũheana bursary, na nĩ ngũmũririkania niĩ gwitũ tũgĩthoma twarĩ ithuothe thukuru, tondũ nĩ ũĩ kaingĩ andũ matiganaga na mĩaka ĩrĩ ĩrĩ. Na koguo ũgũkora my sister arĩ college, ũrĩa ũngĩ university, na niĩ na my sister ũcio ũngĩ arĩ high school, na niĩ ndĩ high school. Na koguo nĩ handũ harĩ na nditi. Na koguo ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ kwarĩria mũciari wĩ haha, gũkwĩra we nĩ njũĩ woka nĩ ũndũ wa mwana hihi ũmwe kana erĩ, no ũrĩ ona angĩ aingĩ ũrathomithia.